Mbura nene ĩrĩa ĩraurire ũtukũ wa gũkia mũthenya wa Jumatano ĩtigĩte maithori mũciĩ-inĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Mwanake Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui thutha wa Mwanake ya miaka 12 kũmomokerwo ni nyumba. Hilo nyumba ilikuwa imelala watoto 4 na kati ya wale 4 mmoja akaangukiwa na ukuta ulioanguka ndani ya nyumba na wale wengine 3 walikuwa wamelala saidi ile ukuta ulianguka upande wa nje. Mwendo saa 7 hivi ndio tumepata na mkasa wa mvua, kukawa na mvua mingi, tukapomorokewa na nyumba, ndio hiyo mkasa ikakua. Francis Kimaku Mwagagi arakoretwo arikia kirathi gĩa 8 na aretereire maumĩrĩra make ma kĩgeranio gĩa KCPE, aciari ake makiuga mararĩ na mwĩhoko mũnene nake wa kũgĩa na mũtũrĩre mwega wa thutha-inĩ. Aligongwa tumbo hapa kwa kifua na huyo mtoto yangu nikamshika, nikatoka naye, nikaenda nje, nikamzalisha kichwa kumwangalia, nikakuta hapa kwa nini kwa uso amekatwa na mabati. Kumwangalia hapa kwa nini kwa mdomo amekatwa na mabati. Ogũkũ gĩtaro-inĩ kĩa itherero rĩa bũrũri kaunti-inĩ ya Embu, wodi-inĩ ya Makima andũ erĩ nĩ mahonokete gĩkuũ ciarera thutha wa ngari ĩrĩa mararĩ nayo mũthemba wa probox gũthererio nĩ rũĩ rwa mashamba. Gari ilikuja ikapata shida. Sasa hiyo shida wenye ilipata, sasa tukaanza kutengeneza. Hiyo mtu haikuwa na maji. Sasa tukitengeneza, tukijaribu kupika jeki, angalau tusukume gari iende. Maji ikaanza kuongezeka kidogo. Kinene muno kuona ati thue andu wa Makima muthenya wa muthi tukomanite aba muvurori wa mashamba uria ukuite ngari ya umwe wetu wa Makima na tukiririkana kana mwaka wa 2018 kwi mundu wingi wakuirwe ni muvuro uyu. Mũingĩ wa gũkũ kũhĩtũkĩra MCA wao nĩ ũrĩtie gwakĩrwo ndaraca ya gũtũra rũĩ-inĩ rũrũ kuona ona nduthi na itũrĩte ikuĩtwo nĩ maĩ haha makiuga ũrĩa wakire barabara ĩno nĩwe wagire gũte maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na huyu contractor aliwacha hii barabara ikiwa na mashimo katikati ya mto. Na hatuelewi ni kwa nini, kwa sababu hakuna kazi alifanya. Barabara tayari ilikuwa na maramu mazuri. Vikitinda kaikuetwe. Andu maguru matira makuetwe no mbati mbaga ya Ngai andu maguru makua andu matethanagia mwene. Kaunti-inĩ ya Meru nakuo makĩria ma family 30 itũra-inĩ rĩa Matukia Jae tigania ya ithũĩro matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa mĩciĩ yao kwarahĩrwo nĩ maĩ. Tuko kwa sinda hapa Kianjae juu ya hii maji ilianzia nyuma huko ikakuja ikapitia huko nyuma, sasa ikaingia mpaka kwa nyumba, watoto wote wanalala kwa maji. Ekari 30 au zaidi ambazo wenyeji wale wanaishi hapa, ikiwa ni mimea imeweza kuharibika, wanyama wale ambao wanafungwa majumbani wameweza kukufa kwa sababu ya maji. Nĩ ũhoro ũtũmĩte aikari manyitwo nĩ guoya wa mĩrimũ ya gĩko kuona maĩ maya nĩ matukanĩte na nginyagia na gĩko gĩa cioro. Tunaumwa hata na umbu nini, tunaweza yani kukufa kwa sababu hata ya magonjwa. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri kũrĩ thirikari cia kaunti igathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na mogwati hamwe na mĩrimũ ĩrĩa ngiumana na mathĩna ma mbura ĩrĩa ĩraura na makera andũ maikare mehũgĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.